Ateng'eri a Kenya matina korwo makionania maumirira mega thiini wa ikereka ria mwaka uyu ria Monaco Diamond League thutha wa kuigwo thi mahenya-ini matiganite muciini wa Monaco Faranja mahenya-ini maria marateng'erirwo hwaĩ wa ira. Timothy Cheruyot ni warahotire ihenya ria mita 1,500 thutha wake kurikia ihenya riu na ndagika 3 na sekondi 30 na kuiga thi muteng'eri Jacob Ingebrigtsen na Muganda Ronald Musagara aria mararikirie mari namba 2 na namba 3 kirumaniririo. Ingebrigtsen ararikirie na ndagika 3 na sekondi 30 guku Musagara akirikia na ndagika 3 na sekondi 31. Ihenya-ini ria mita 800 muteng'eri Amos Jinel kuma bururi-ini wa Botswana araiyũkia ũhotani thutha wake kwandĩkithia ihenya rĩega mũno rĩa ndagĩka 1 na sekondi 41 gũkũ akiumwo thutha nĩ Mũkenya Ferguson Rotich na Tuka Amel arĩa mararĩkirie na ndagĩka 1 na sekondi 42 na ndagĩka 1 na sekondi 43 kĩrũmanĩrĩrio. Ihenya-ini ria mita 3,000 kuruga mai muteng'eri Sofiane El Bakari kuma bururi-ini wa Morocco araiyũkia ũhotani thutha wake kuiga thi njorua Benjamin Kigen kuma gũkũ bururi-ini kuria ararĩkirie ihenya riu na ndagĩka 8 na sekondi 4 gaturumo 82. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV Geto Shohi wa Ithe Fethi.